Oria matuko marathie na mbere gutiruka noguo mihang'o ya githurano kinene irakiriria. Kamiti ya ithurano na mĩakanio IEBC ikihikana na mahinda gutigira ni mahota gukinyaniria githurano kiri na uma na waragania. No riu kamiti ya IEBC ironeka gukorwo iri na muhinga wa kigina, na umuthi mbere ya kamiti ya mbunge igie watho murugamiriri munene wa kamiti no Hussein Marjan Hussein ni ahithuririe kuri na mwanya wa ciringi mbirioni 4.5 bajeti-ini yao. Ni twarora tuona ati mena kigina kia mbirioni 4.5 iri marenda ciongererwo, na ni twiga ciongererwo tondu gutiri mundu ngenda kuona ithurano tutehariirie. Ihinda-ini ria ciumia igiri ciukite, IEBC ifatie kuhingura mihang'o ya guthambia register ya aikia kura na kuheria maritwa ma andu aria makuite gatagati-ini ka mwaka wa 2017 na riu. No Marjan arauga mari na mwanya wa kigina gukinyaniria ndeto ino. Gwenda andu othe a Kenya bururi mamenye ati ni twihariirie uhoro wa ithurano. Gutiri mbeca IEBC metitie igerete hari ithu igithie parliament na igicoka guthie kuri treasury tumahete ciothe. Oho kuri na thina wa mathire maria IEBC iri namo ma ciringi mbirioni 1.3. Muikariri gite wa kamiti ya mbunge igie watho muturi kigano akiuga ni megwika uria wothe mangihota niguo IEBC ithukirwo kigina kiria marenda. Tukoretwo tukiuria tundu tuhana kindu ta bedding bills iri makoretwo mathire maria makoretwo namo mathire ma mawakiri kuma ithurano icio ingi, no ni twamera magerie muno kuhuthira mawakiri aria makoragwo nao thiini wa commission. Gukinyaniria githurano gia tariki 9 mweri wa kanana, IEBC irafatara gukorwo na budget ya ciringi mbirioni 40.9. Kuri hindi kwerirwo ati ni twogiritie mbeca, thirikari ni regete kuhe IEBC mbeca. Ni ndoiga haita gucokera gutiri nduru itetio na IEBC tutari komendete. Ciĩgiĩ mutaratara wa watho wa gucenjia icunjĩ imwe cia watho uria wambururĩte ũrugarĩ, amemba kamiti ya mbunge igie watho maugite gutire na riendekithio riothe ritanyitwo guthoga ukinyaniria wa githurano no memerekia wa mumira ma giturwa kia president. Ni tutige kumarororo uguo hingo ciothe tukoigaga watho rarehwo nigetha gwikwo rigging nigetha gwikwo kina ni turore is it the best in the country. Gitikiria mundu ona ku tondu na mundu ina malice no enda kuruithia bara ni akuheana wrong information nigetha gakinyira andu a bururi. Room to make additions, deletions or improvements which are necessary. There is no reason for Kenyans to be drawn along party lines on a matter concerning elections, as elections affect everybody. No issue here that should make us, heighten the mood of the public unnecessarily. But let us give them information for what it is worth. Mutaratara uyu wa watho ufatie kuigira ithomo ria kere bunge-ini na kuringana na kigano muingi no gukorwo na mweke wa kuheana mawoni mao mbere uhitukitio. Ngiribotera Kameme TV, ritora kwa neno ngari wa Kamau.